Make sure ni wa subscribe niguo gakorwo wa mbere gukinyirwo ni mohoro ma guku gwa Gikuyu Community News ta mohoro momuthi maria turari uhoro wa Pastor Ben uria uikaine muno ta guka wa Nairobi kana Mutheki Ngei wa Watoria na ni atigitie ikari ya Gatundu na maithori thutha wa kumera ati ndagucoka kuruta igongona kanitha-ini wa AIPC kuria Gatundu. Ni ndumiriri ya kieha tondu ni akwiraga followers ake ati ni athamitio kuma kanitha ucio nginya kanitha ungi wa AIPCA ikifia kuria Githunguri tauni kaunti ya Kiambu diocese ya Kiambu na Mutheki Ngei ni akoretwo agitungata kanitha-ini ucio wa Gatundu we kwa ihinda ni kanitha wendete muno tondu awitaga mucii no riu kumagia tariki 17 mweri wa Agosti mwaka uyu wa 2022 ni kwa kwanjia kuruta igongona kanitha-ini ucio wa Githunguri diocese ya Kiambu na hau kabere kwari na muhuhu ati Pastor Ben ari athamio kuma kanitha ucio wa Gatundu onake mwene ni onekanirie agikia miario haha na haria hindi ya magongona make akira ashirika a kanitha ucio wa Gatundu ati ndari ararikia wira na ndari na bata wa guthamio kuma kanitha ucio ronekana ta hindi yo ithamio riake riatigithirio no ndagika eno ni undu uronekana tawe awitikirite kuringana na ndumiriri iria ekirire Facebook-ini yake akianirira uhoro ucio wa guthamio kuma kanitha ucio wa Gatundu nginya AIPCA kuria Githunguri tauni kaunti ya Kiambu iyo diocese ya Kiambu. Koguo okorwo mushirika wa Pastor Ben menya magongona ndagucoka kurutira kanitha ucio ni agucoka kurutira kanitha ungi no nani ndananyita igongona riake rimwe na ni pastor njuge ni ndungata imwe ya Ngai iri mitheko miega kana iri igongona riega ndũgagutheka ũgĩthikĩrĩria Pastor Ben tuge uguo kana tumwite Watoria Mutheki Ngei wa naiguka witu wa kuria Nairobi. Thie na mbere na subscribe tondu umenye mohoro maitu marigukinyagira na njira njega guku ni gwa Gikuyu Community News na gutiri undu turatigana thutha okorwo ni biashara ni celebrate waku urenda ni twathi na mbere na gwibanga niguo tuhituke ukorwo ugikinyirwo ni maundu mothe mega thie na mbere na subscribe.